Amukira ngeithi o ringi wiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na hau kabere nigukwirite ati ndina ageni thiini wa studio na riu niria kinya ihinda ria mugeni wa mbere na ningirite thiini wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha agituhe rugano rwake tuigue maundu maria agereire ni tondu ni ngwiraga tabarira eno ikoragwo ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ageni arende nao muthenya wa umuthi ni marahe kirigiriro makiria muini we muini uraiga ati we ati anga ni ung'ang'anite muno kana ni ugeretie gwetha gacira ukarigwo ni ha ukoimirira riu kihonia giaku ni kioneku ni tondu ageni aria ndi nao ni njui ni mari na rugano rwega na ni mari na uhoro mwega wa gutuma ukinya ikinya riu ringi na mbere kumenyithia ati nie njitagwo Makumbi pilot ndi ndiracenjia na no ndirakuririkania namba itu 0721890311 iyo ni ungitutumira ndumiriri nguhi nayo ona kana uthie kwa Facebook ukorwo gitwariria na ni kuhitukira page itagwo Gikuyu television fan page na mugeni witu wa mbere nake ni gukwira kuria onekaga na agitwire kana hihi we ni ari namba ya thimu no mbere ndaya nyambe ndimunyite ugeni atugeithie atwire ritwa riake na agicoke atwire atiriri ni kaundu kariku kau kega arenda gukwira makiria we wi muini kana we wendaga kuina ukarigwo kuina kwambagiriria atia mundu gwitwo Sera yes kwero atia ni kwega muno Makumbi karibu kwa Gikuyu TV thank you na ni thengi ni tondu wa gutucerera asante na undu uria urangenia muno ri ni hau ndirera mwiroreri ni tondu ni nyendaga andu aria manjiroragira ni nyendaga mateithike tondu mundu ateithikite ni njigua wega muno na hindi ndaigua ati okana uhoro mwega ri undu ucio gakingenia muno ni tondu he mundu ukwiroreire kana he mundu twiroreire na ni eguteithika no tutanakinya hau ri ndukiambe urore kamera yaku haria nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Yes, thank you so much. Nenda kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV, ni mwihoko wakwa ati uri thayo na Ngai ni akumenyereire na ni wega muno tondu wa gukorwo gitwirorera guku gwa Gikuyu TV. Njitagwo Sera Mbugua na Jesu ni mwathani, ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Thengi muno Sera na riu tondu tabarire ino itagwo gukenga kengari nitwendaga andu aria maratwirorera ri magie na gitumi gia gukenga kenga na wanjira atiriri he kaundu ungimera itutanamba kumenya rugano rwaku tutanamba kuigua haria ugereire utanatuika muini ri no nyende unjire atiriri nigetha nie na mwiroreri tuiguire ho ni kaundu kariku kau kega waiga ati winako ungienda mwiroreri aigue no njende kumwira ati ni kuina nyina gikeno giakwa kinene ni atiriri gukorwo ngoragwo ngigoca Ngai gatagati-ini ka biacara nyingi na maundu maingi ri ni ngocaga Ngai no ucio niguo undu uria utumaga ngene muno muturire-ini wakwa gukorwo ngikora kwagiriire ihinda riria riagiriire niguo na hena undu uyu ungi turenda guteithia mwini naguo wa kambuni igwitwo Diamond Achievers aria matumite ukinye guku gwa Gikuyu TV no tuhutirie hanini tu tutanaigua rugano rwaku. Diamond Achievers ni kambuni ire koretwo ihotorete gukora giteithia muini ureyukiriria muini ucio raigwa wina kuu muciini ati ndungihota we guthie studio kuriha marihi ma kawaida Diamond Achievers ni makoretwo ho ni tondu waku we muini koguo magakorwo magikurihia charges cithi na we ugakorwo ukihota kurecord rwimbo rwaku na toro uguo wiki magakorwo magikuhe mweke wa gukorwo ukihotanira guthie kuria bururi wa China na Egypt kuoyerwo video ciaku kuo. Yes. Na riwe heno teithio kana nuonete Diamond Achievers itwikite uteithio muturire-ini waku. Yes, ni makoretwo mari akirathimo na mari amagegania muno muturire-ini wakwa tondu na gukorwo ngiuka guku gwa Gikuyu TV Diamond Achievers. Yes. Na njiguaga kana ngoretwo ngĩigua ati riu mundu kana muini ena gitumi gia gukena ni tondu riu nyimbo ciake ati no endie na thimu yake tu na tondu riu wendia wa CD ni wakihanire ta wathira niguo riu kindu kiria wikaga wathi kwa Diamond Achievers ri wona ni marekordagira mundu rwimbo no ona ungikorwo rekordeirwo rwimbo rwaku na hau ri ni ukaga na rwimbo ruu ukaregister ukiandikithia kuo magakuhe code ya kuhota kwendia rwimbo rwaku na M-Pesa. For example ni ndinda rwimbo witagwo aria magweterera code yakwa ri uthia M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa ugekira pay bill ni 865760 865760 how ha account number ri ugekira 1041
1041 nä yo kodi ya rwimbo rwakwa ukahota kwĩgira na rwimbo rũu thimũ-inĩ yaku na still ukahota gwĩkĩra amount ya ciringi kuma 50 gũthiĩ na igũrũ wenda wĩkĩra ngiri wenda wĩkĩra 200 500 it is still okay na rĩu ukahota kũnjikia mbere ngakorwo ngĩhotanĩra na ni gũkĩa na gũthiĩ thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ China na Egypt kahe mweke wa gũthiĩ gũcera thengiũ mũno na ũcio nĩ ũndũ mwega na ũndũ ũngĩhe mũini kĩrĩgĩrĩro na ũndũ ũngĩtũma mũini agĩe na mwĩhoko wa atĩ wĩini wake rĩ to kũina tu no wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũthenya wa rũciũ no twende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah we ũtanakinya hau hakuga atĩ ta rĩu wĩna kaũndũ karagwĩkĩra mwĩhoko rĩ ũciarĩirwo kũ no kũrĩire kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Gathiga thĩinĩ wa Kabete ũguo ndĩ born Kabete na ngacoka ngarererwo oro kũu ngathomera cukuru wa Maheni Primary School ngathiĩ Gathiga High School ngarĩkia ngathiĩ college na my mom etagwo Monica wa Mbugua na ndikĩrĩ na siblings nĩ ndĩ na brothers erĩ Ndung'u na Mwaũra na still na andũ a Gathiga rĩu kũu ngakorwo ngĩkũranĩra nao magakorwo manjũĩ njikarĩte oro kũu kũguo nĩ makoretwo makĩrerwo nao kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Yes. Gathiga nĩ ndĩkũĩ nĩ njeraga kwa mũhunjia mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Kuria. Yes, ni my neighbor. Iya neighbor. Ona thukuru yo wagweta ndĩmĩũĩ. How opposite wake. Koguo kũndũ kũu ti kũgeni na niĩ mũno. Koguo ũgakũrĩra o kũu. No nĩ tũrenda kũigua atĩrĩrĩ nĩgetha mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera agĩe na kĩrĩgĩrĩro na agĩe na mwĩhoko. Rĩu ũtanakinya kwĩrũgamia rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wanagerera mũtũrĩre-inĩ? Challenge ya gũkorwo wĩ mũini rĩ ti andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ ũrĩa ũrenda gwĩka wĩ mũnini ũgĩkũra koguo ũgĩkora nĩ ũkoragwo wĩna kĩheo thĩinĩ waku no nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ ngaimĩra atĩa na no ũkahota kũndindĩka nĩgetha nginye koguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrakũra na ũrarera kĩheo gĩaku rĩ andũ aingĩ makoragwo magĩgũcokia thĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ we ndũngĩhota ndũngĩkinya atĩ ndingĩhota gũkinya ta hau Makũmbĩ akinyĩte no rĩu rĩ nĩ hatĩkaga ũndũ ũngĩ we ũkaĩkĩra hinya ũkagĩa na confidence ũka break camp nĩgetha ũkaimĩra ũkahota gũthiĩ na mbere ũguo nĩ ndaugire ndĩ class 6 ũguo rĩ ndanjĩrĩirie kũina nje kũheo nĩ arimũ nyinithagia parade ngĩthiĩ ũguo ndakinya secondary school ngĩingĩra CU still ngĩkorwo na platform ya kũinithagia CU no ndĩ college nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa gũkorwo no hote kwandĩka rwĩmbo rwakwa no hote kũrũrĩkia no ndiũĩ still ndiũĩ gũthiĩ studio atĩa nĩguo ndagĩcokire ngĩikaranga ũguo kwĩ 2012 nĩguo ndahotire kũrekondi rwĩmbo rwakwa tũkwamba gwĩkĩra gatithio hau mũndũ ũgwĩtwo Sarah twacokereria rĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro tũkwambĩrĩria rĩu hau ha 2012 mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo ĩtagwo gũkenga niĩ ngetwo Makumbi pilot na no akĩigua rũgano rũrĩa tũraheo nĩ Sarah na agagĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kahinda keho aini nĩ mararigĩtwo mekũrora nako no rĩu nĩ harĩ na mwĩhoko koguo we ũratungĩte nyĩmbo ũkaigua to tegũcina rĩu nĩ wega ũikare hau mĩtambo-inĩ nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe maũndũ maingĩ megiĩ Diamond Achievers nĩgetha tũkwĩrĩre nginya ofici ciao kũrĩa irĩ na nĩgetha tũkwĩre ũrĩa ũngĩthiĩ kũu nĩgetha ũteithĩke twambe tũhũmũke nĩ tũgũcokereria. Thegio mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa na nĩ mũgeni wa mbere nĩ tondũ nĩ ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ na o erĩ nĩ megũka na metambũrũkia nĩ megwĩtambũrũkia wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wao na nĩ ndĩrenda o mũndũ atigĩrĩre atĩ nĩ akũhe ũhoro ũrĩa wothe angĩenda na nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ niĩ nyendaga mũno ũgĩteithĩka nĩkĩo ngũrehagĩra ageni matiganĩte magerire maũndũ maritũ magĩgakinya hau makinyĩte nĩgetha nawe ũkamenyaga we ũragerera maũndũ maritũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya onawe no ũgoka gũkũ gwa Gikuyu TV gũcokia ngatho na kuga Ngai nĩ nyonete ũrĩa ũnjĩkĩte na rĩu ndikũrĩa marĩgu no gũthiĩ na mbere na kũria mũndũ ũgwĩtwo Sarah ciũria cigana ũna nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ kambuni ĩno ndĩrakwĩrĩra Diamond Achievers rĩ nĩya na nĩkĩ mekaga mũndũ ũgwĩtwo Sarah tuma haha mwaka wa 2012 na watwĩra atĩ rwĩmbo wandĩkire wĩ college rwĩmbo rwaku rwa mbere no warũina mwaka wa 2012 na no nyende ũtũtarĩrie waingĩra wĩini-inĩ rĩ kana wathiĩ studio rĩ nĩ moritũ marĩkũ hihi wacemanirie namo? Ndaingĩra studio ndarekondi rĩ nĩ ndarĩkĩirio rwĩmbo rwakwa
no riu koro push guka guku gutwara kwa media riu ucio niguo wari thina uria munene na ndaikarire ihinda inene muno ingikahota gutindika rwimbo rwakwa no ni ndacokire riu ngicemania na Njeru Thiga Njeru niwe wanjiririe uhoro wa Diamond Achievers na riu akindeithia akihotete gukorwo ngikihunguria nyimbo ciakwa kwa media na ni cigithakagwo ni tondu wa hinya wa Ngai riu koguo challenge ikoragwo ya atiriri nduramenya atiriri rwimbo rwaku rugukinyira andu atia rugukinyira kuu kwa media ati nigetha ukorwo ukihutia ngoro nyingi na kuuja no riu wona wanyitana na the right people acio niyo mekuhota gukorwo magigutongoria na magigukinyia na ndina ma Diamond Achievers niyo the right. Wow, thank you muno. Koguo we ni warigitwo nyimbo ici ciakwa ri tondu ndakiina na ndina nyimbo njega ri cigucoka ikinyire andu atia no riu ugiteithio kuhitukira Diamond Achievers ukionio gacira koria ukuhota ku market nyimbo ciaku na kaoria ginya nyimbo cingikinyira andu aingi na tareke nguria atiriri we riu wi haha mitambo-ini ino ya Gikuyu TV kwina andu aingi muno marakwirorera na aingi no mende onao magere gacira kau ugerete ni tondu andu aingi muno ni manyandikagira message na makanjira uria makuite ngoro uria wini utarihaga uria wini umanogetie we hihi mundu ta ucio ungimwira atia reke njuge ndukanaine wiciritete wini ni ugukuriha mundu aba kuina woyo ndu ucio ni utungata wi thiini waku na hau noho ugucoka utume Ngai atume njira na kuhota riu gukorwo wona waiguikana ri andu mamenya ni winaga ri andu acio nio macokaga gugwita gatagati-ini kau uguo riu ugekora hindi iyo ni ureka atia wini ni urariha no kuina upapacite ati wini ni ugukuriha ni ukura tondu kuri andu mahingaga biacara mundu akaharia biacara nigetha akaine ndiko hinge biacara weruta biacara yaku ukiinaga na still make sure ni wa associate na andu aria right tondu ndaneta mundu guku na ugakora ati mundu ena karugano ati nie ndatungite nyimbo wega na mundu ndonanire nake akijania kundeithia akinjira rehe mbeca icio ngarihe studio ithone riu nginya umuthi ndari amuona ringi koguo ni semanagia na andu oru ni kuri andu tacio mundu agagwitia mbeca ukiuga mundu ni agwitia 5,000 aguthakire rwimbo agacoka athaka rita rimwe ningi ukona ni ndingi no umwikirire ingi nigetha aguthakire ringi riu ukona ni uraherithika ni urahera ukona riu undu ucio nduri na njira na nduri na Ngai na no nyende utucokerere ringi ni tondu watwira we nyimbo ciaku mundu no acigure na thimu uguo no nyende marakwirorera ri makigure rwimbo ona nigetha mundu wona roingira agitwire ni roingira thimu-ini yake mundu areka atia mundu arathie kwa M-Pesa ripa na M-Pesa wathi ripa na M-Pesa ni gugwitia business number wikire 86 57 60 86 57 60 icoke igwitia account number wikire 1041 1041 na hindi iyo ya wekira account ri icoke igwitie amount ni kuma ciringi 50 igana ana mere 50 ngiri 5 ngiri kana ngiri 10 ugenda no uhote kugura rwimbo rwakwa na ni rugukorwo kigira thimu-ini yaku yes na otoguo ngugite ni ati tabarire ino ikoragwo ikihe andu mwihoko na kirigiriro na ni nyendaga kumera ati rucio rwao ni rwega kuri umuthi kiugo kia mwihoko kiria ungihe mundu uratwirorera muini kana atari muini ni kiriku guo ndugakue ngoro na waigua wena kiheo ri tia gukira nakio wi ati urio hau wikarite wikunekeire withikeire we umira na kuwa ndu-ini no korwo ni ithomo-ini crusade thie wine kuu no kuricemaniria na mundu akwire atiri na ni uraina wega no ngutware studio yes ndukae wikara na kiheo giaku kirite oro uguo ni kuri na mwihoko na ni kuri na njira still rwimbo ni rurihaga ndigukuhenia rutirihaga no uria ungenda kuhuthira nyimbo ciaku na mwire waku yes thank you muno mundu ugwitwo Sara mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na turathi na mbere tugikuheage mwihoko na kirigiriro na ni turenda tutigirire ni wamenya ati rucio rwaku ni ruthaka koguo ni wega gukorwo wina mwihoko na makiria aini anyimbo ciothe ni tondu Diamond Achievers manjiria manyitaga guoko muini o wothe we uratirorera kana uratwirorera na wi muini ni wega ugie na mwihoko na ugie na kirigiriro ni tondu riu no tuge gacira nikoneku tukomba o kuhumuka hanini tu no ndugathie harani amu ni tugucokereria thutha kahira gatari coho nigetha twacokereria itena-ini ria muico twina mugeni wa mbere ni tugucoka riu ningi ngurehere mugeni wa keri ndugikare o hau mitambo-ini ya Gikuyu TV mururi
wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria riu na twamba guka ikereka-ini ria muico gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nigetha tukiohore mundu ugwitwo Sara nigetha ngurehere mugeni ucio ungi wa muthenya wa umuthi na ni njui ni uratwarana wega na ithu ikinya gwa ikinya na ni njui ati ni urateithika na ukagia na mwihoko na kirigiriro makiria we muini uratwirorera muthenya wa umuthi na riu ndenda kuhe kanya gaka mugeni wakwa nigetha akorwo agikwira kiugo giake kia mwisho tondu ni njui hena kiugo angikwira kiugo kiria kingiguteithia na kiugo kiria kingikuhe mwihoko na kiugo kingituma wigue ni mandi mundu na ni batie gutura mundu gwitwo Sara andu aya maratwirorera ri ni tondu wi guku na ni wonire kanya gaka gaguka gwa Gikuyu TV kuhitukira kwa Diamond Achievers ri no nyende ukorwo ukimera kaundu na ni tondu ni maguthikiriire na ni makwiroreire na wi haha mitambo-ini ni gukinyira andu aingi muno uguo no nyende gukorwo ukimera kaundu aria macambiki maku no na aria matari macambiki na aria matuika macambiki kuma umuthi othe umere kaundu. Yes, riu ni gukwira atiriri we mwihoreri wi hau mucii wikarite hau uguo wakorwo wina nyimbo ciaku ni urenda kuina ni uraigua fifi na kiho gia kuina uka Nairobi tukore haria OTC Gatkim Complex uke ku 60th floor kuu ni tugukorwo tugiguteithia twi Diamond Achievers tukorwo tukihota guku kurekondera nyimbo ciaku tukorwo tukihota gukuera videos na kwiyandikithia no ciringi 5,000 ona wiyandikithia na 5,000 tugakurekondera nyimbo 2 na wenda guthi na mbere na kihitahitano gia guthi bururi wa China kiri okuo no kwiyandikithia no tukuhota gukorwo tugiguteithia yes na ni gukorwo we mundu umwe we mbere muno ni tondu ona nginya wa record nyimbo ciaku backup ni nie haiya njikaga backup kuu Makumbi na mundu uria ungiona kuu uguo nja ungienda gukorwo ugikirwo backup ni nie njikaga backup yes na ndimurathime ndimuteithie mwena ucio thengi muno na nitukwenda mugwambo ucio ugwika backup ri ni no twende tuwigue korwo no nginya tuhutirie rwimbo rwaku hanini. Jehova we Ngai utagitwirika muhiano waku naguo ni wa kugegania uyoire tha nyingi utoraga muoyo riu ngoro yakwa Mwathi ni guguthathaia aria magweterera merogerio hinya nao matingeinainio mahana ta kĩrĩma ũkĩrĩa gĩa Zayuni nĩgewe mwena wao ũcio ngĩmokĩrĩra na wendo otagwo. Sara ko ni mahinda na mathaa ni ingiareka uthie na mbere biu tondu nginya kimudi guku ni giacenjia not to extend agani ndigwita ringi muthenya ucio gakorwo wa kuina tu worship guku studio thengi muno mwiroreri ni njui ni waigua ati ubakitwo ni mugambo ta ucio rwimbo rwaku no ruguthakara na tondu riu twerekeire kurikiriria nigetha tugitikirie mugeni ucio ungi akorwo akiingira thiini wa studio no nyende kuri andu mataranyita kodio yaku na no mende umataririe kahora ukomba tuhe kodio yaku ringi ni tondu no nyende makigore rwimbo rwaku ucoke umahe namba yaku ya thimu nigetha makuhurire thutha uyu niguo kodi yako ngwirire ukienda kuona rwimbo rwakwa thimu-ini yaku no uthie lipa na M-Pesa wathi lipa na M-Pesa uthie pay bill ni gukuhe hau option wikire 86 57 60 wikira pay bill ucoke uthie account ikuhe account wikire 1041 niyo account number yakwa ucoke wikire amount kuma ciringi 50 igana guthie na iguru nginya 10,000 koguo Makumbi koguo murathime muteithie riu wahota wikira uguo ni gukorwo ukihotanira ukihota kunjikia mbere korwo kigano rwimbo rwakwa thimu-ini yaku ugie na namba yakwa ya thimu oro hau no still nigukuhe wewe wi kuu uguo ungikorwo gifatara namba yakwa ni tondu wa backup namba yakwa ni 0792 825 568 0792
825-568 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ na nĩ ngũgũteithĩrĩria. Thengiũ mũno Sarah, na ngĩkũrekereria nani no ngũhoya rĩmwe. Nĩ tũrĩ na mũgithi, nĩ tũrathiũrũka Kiambu County. Matũra mothe ma Kiambu County na nĩ twĩ gũkũ studio-inĩ cia Gikuyu TV. No ngwĩtĩra mũgithi ũcio. Ũngĩgĩũka nawe wĩine wĩine andũ nĩ njũĩ no marathimwo mũno. Na nĩ tũraranĩria na directors anyu nĩgetha onao magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa mũgithi ũcio tũgagĩthiũrũrũka nao magĩtwĩraga kana makĩraga andũ wega wa Diamond Achievers nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩiguĩte hena kĩrĩgĩrĩro na kwanza ũkaigua atĩ niĩ no thiĩ China ngarekondere rwĩmbo rwakwa kuo mũndũ no akene mũno nĩ tondũ wone nginya harĩa Musa aikĩtio rũĩ-inĩ kũrĩa Misiri. Kũrĩa Misiri. Wa ũndũ ũcio nĩ mwega. Thengiũ mũno Sarah, niĩ ndakena mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na wacoka kwa Diamond Achievers ũtũgeithanĩrie mũno. No mene tũmendete na matũkenetie na nĩ tondũ wa gũtũhe advert ya Diamond Achievers. Mwĩroreri tũkomba gũikĩria o hanini tu nĩ amu tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni wa kerĩ gũkũ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot, koguo no gũikĩria o hanini tu ngũrehere mũgeni wa kerĩ. Tũgathiĩ haraya.